Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kada cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twakinya ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni ũgwĩtwo Neli wa Mami, na rĩu nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmenyane nake na tũigue kana hihi nĩ akĩrĩ karũgano, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Na oho nĩ tũgũcoka tũigue ũhoro wĩgiĩ wĩini wake na tũkĩigue mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa agereire wĩini-inĩ, na acoke atwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩkĩ kĩu atũgenera nakĩo, nĩ tondũ nĩ ekũnjĩrĩte atĩ ena kaũndũ kageni angĩenda kwĩra we mwĩroreri wa Gikuyu TV. Tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga niĩ ngetũma Kumbi Pilot, na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite Neli wa Mami ũgeni nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake makĩria na tũgĩcoke tũkĩigue maũndũ marĩa atũrehera wa Gikuyu TV. Neli, kwera atĩa? Nĩ kwega mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Karibu sana. Thengiũ mũno. Nĩ ndakena mũno. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ wa gũtũcerera rita rĩngĩ. Niĩ no njuge nĩ rita rĩngĩ. Nĩ rita rĩngĩ actually. Tondũ ta mĩaka nĩ ta ĩrĩ ũguo. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Nĩ wa 2016. 2017. Yeah. Na ndakena mũno mũngĩona mũndũ agũcereire na agagũcerera rĩngĩ rĩ nĩ kuga atĩ kuonania nĩ atũgĩrwo wega. Thengiũ mũno na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Kũrĩa nyuma nĩ kwega, kwĩna thayũ mũingĩ. Na niĩ ndona wĩ mwega na angĩkorwo ndũkwĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩ mwega. Oh, thank you. Na wĩ very smart. Thank you mũno. Wethamba mũno. Thank you mũno, nĩ ndakena mũno na ngwenda gũkũhe kanya gaka ũngĩrore kamera yaku ũgeithanie wageithia mwĩroreri wa Gikuyu TV ũcoke mwĩre Neli wa Mami hihi nũ. Karibu. Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Gikuyu TV, ndakũgeithia na rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩtagwo Neli wa Mami na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Neli wa Mami ni business lady na ni mũini wa gospel. Na nĩ tũgũkorwo twĩ nawe ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya gũkenga kenga nĩguo mũthiĩ na mbere na kũmenya wega, mũmenye kũrĩa njiarĩirwo, ũrĩa njĩkaga kana nĩ ngereire maũndũ, mũmenye story yakwa yothe ya ũini. Thengiũ mũno Neli. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ gũkũ tũtiathiĩte mũno, tũtiarĩ kaunti nyingĩ. In fact twarĩ thĩinĩ wa kaunti igĩrĩ tu, na koguo kaunti 45 no tuge matiakuonire na koguo mena mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mekũgĩa kanya ga gũkũmenya. Na koguo no nyende onokorwo nĩ watũtarĩirie no watũhete karũgano gaku kanini rĩ, no nyende ũtũtarĩrie kĩhumo gĩaku, kũrĩa ũciarirwo na kũrĩa ũrereirwo, nĩgetha tũigue maũndũ marĩa wanahĩtũkĩra ũtanatuĩka rĩu ũguo wĩtagwo Neli wa Mami, tondũ harĩ karĩtwa karĩa wetagwo wĩ gĩcagi, kũrĩ kĩndũ wetanagio nakĩo rĩngĩ wĩ gĩcagi. Rĩngĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga atĩ niĩ ndetanagio na thĩna gwitũ no thĩna kwarĩ, koguo kwĩ maũndũ kwĩ karũgano karĩa nowe ũĩ na Ngai. Koguo rĩ no twende tũmenye Neli wa Mami wega atanoka gũtuĩka Neli wa Mami, tũmenye kĩhumo gĩake. Neli wa Mami ũgũranye no ũmũthĩ tiguo ndarĩ. Niĩ njiarĩirwo Murang'a county Kangema kũndũ gwĩtagwo Wanjengi. Ndaciarĩirwo tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atatũ, nĩ wa gatagatĩ, na tũreretwo nĩ single mother. Single mother ambaye ndĩmwendete mũno makĩria nĩ tondũ nĩ erutanĩirie mũno gũtũrera na atũrerete after separation ya my father. Ma separated tene. I think I was 3 years old. Na hau niho my mom aumire gĩcagi agĩũka Nairobi gũcaria wĩra. Na wĩra ũrĩa akorire okire agĩtũtigĩra cũcũ witũ auma kwa mũthuri wake na agĩũka Nairobi kũruta wĩra wa house girl. Your mom? My mom. My mom aruta wĩra wa house girl arutire ngwĩciria mĩaka 2 na hau niho onire mbeca iria aigire wĩra wa biacara kũrĩa Kawangware, wĩra wa kwendia nyeni. Na wĩra-inĩ ũcio wa kwendia nyeni hau niho onire at least no ahote gũkombora nyũmba, ahote kuona nĩ arona irio cia kũrĩa, nĩ arona gĩa gwĩkĩra, na akiona nĩ agũhũthĩria my grandmother mũrigo ũcio mũtigĩire agĩtũgĩra gĩcagi. I was in class 3 na hau niho twokire Nairobi since the class 3. Gari karagana gaku nĩ kanene na no twende kũmenya atĩrĩrĩ
mundu hindira acemania na maundu ta mau ri ta mau atwira ri ati muciari waku aciari aku ni matigana na muciari waku ni ambiria kuhacu guku ni ambiria gwetha tumawira nigetha arere ciana na no mureonera uria maundu marathie hihi we meciria-ini maku ri ni maundu mariku magukinyagirira meciria-ini? Ni hindi iyo ndari na maruru maingi muno tondu actually ndoka Nairobi ni ndacemanagia na ukona he family iria aratanyu ni maikarite maica mega ukona mena baba wao hau mena mamu wao maraiguithania na andu acio ni mekuhota ku afford kugura mugate rucini no inyu mutiko afford na irio icio ri no kuhinyiriria kunene muno riu ndarigagwo niki ithui mbona sisi ati tutire baba itu ndari ho ni ma separate na magi separate baba itu ari no hotiti ati ndari naguo na mami itu ni aragiginya na muno ni araturera na mathina maingi riu ni ndariga ni ndoragia Ngai ciuria nyingi muno riu ndamuragia Ngai gwatiriri katwahitirie ku tukuona katari taru turaria thina itatwahitirie kana mahitie maciari aitu riu ni ndoragia Ngai ciuria nyingi muno no nake mai mamu ni aturaga tumagiriria agatwira mutikamake tondu uguo kuhana umuthi iguo gwakorwo rucio na Ngai uria hoyaga ni we ndatiraga na niguaga mahoya na muthenya uria urikia tugaikara maica maiga na nguga umuthi Ngai ni arikire kuhingia mahoya ma mai mamu na nerio tanatuika muini ni turenda kuigua riu tondu ni twakigua ni mwarirwo na thina muingi thutha wa kurirwo na thina muingi ri na kugimara ri handu mundu akinyaga akona riu mamu ni anderete na thina muingi no riu no hote riu kwambiria kwiyethera muturira wakwa indi yakinya ni ata wambirie gwika? My mom told me ni struggle muno ginya tugithie primary tukirikia tugithie high school na mathina tukaiga tugacoka no Ngai ni mwega ni twathomire niguo hau ndarikia form 4 ndarikia uguo hau niho ndahoire Ngai ngimwira atiriri ungikahe wira uria wothe ukahe ni ngakena muno na ni ngauruta na kio kingi niguo whatever ona wakorwo wira uhana atia ni uhote gu support my mom na nyone struggle iria ara struggle at least ni ya nyiha na hau niho decide kuruta wira wa house girl we ugitwetwa thutha wa kurikia form 4 ugitwetwa ria guthie kuruta wira wa nyumba na ukuruta wira ucio ihinda rigana atia? Wira wa house girl actually tuna maimamu ni ugite ndakenda tume ni ndia kwira ni arutite wira wa house girl na kugunia mistreat agwo muno ni aturaga twiraga ndakenda turute wira wa house girl riu uria ni ndekire ndarire na my aunt waikaraga Githurai ngimwira ere maimamu ni arenda kuni host gwake ndimuroragire nduka na niguo thi wira wa house girl na my aunt agitikira riu ni nderire maimamu ndathie kwa my aunt na akiuga no sawa no ni ndathire wira wa house girl ngata na hii mamu ni agucoka amenye after ndari hawo ngitha to na after 3 months my mom akihurira thimu akinjuria niki yo aunt thikuici ndaragia na ni ikarite muno nduri uroka ndari mieri 3 ngimira ni nguka gucera akijira ndirenda okay tundu hena mutumia murata wakwa na ni araheirwo akoragwo kwa government na ni arahe airetu aria marumire cukuru sponsorship ya guthomera college riu niho decide gucoka mucii kuma riu rangata ngiheo mutumia ucio rutha mutumia ucio toni anyendete muno ri ona kuradi hagabia ni ndani mistritaga akinyinukia ginya mucii hau niho mai mam amenyeire uria kwira uria ndarutaga na mai mam hindi ria nyonire ni aririre muno nito ndari muhinyiririku uria ndathite tigo ndacokire na akirigwo muno niki mutumia ucio akimwerethera akimenya tukoretwo nake na nguretwo ngiruta wira uriku na riu mai mamu ni anyitirwo ni kiha kinene muno no riu kuringana na tari ndokaga niguo thingathomere at least ni acokirwo ni thayo tondu riu mutumia ucio warutaga wira kwa government ni ndathire ngithomera college ni tukoba guikeria na tuguikeria na rwimbo rwaku rwa mbere reality nigetha tacokereria tutaririe horo wigie rwimbo ruu na thutha ucio ri no tukwenda kuigua ningi haria riu waiga ati riu muturire waku no ambiriria kwagira gukuri gwa Eko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga nie twina Neri wa mami muthenya wa muthi na no akigwa wona andu bara ukamenyaga ati andu maimete kuraihu koguo onawe ukenda no keitikira uguo hana ni tondu muthenya umwe wa mithenya Ngai no agakuririkana reke tumbe tuikirie nitugucokereria Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Kada cia mwanya mwiroreri ni twacokereria thiini wa gicunje gia gatatu ikereka-ini ria keri thiini wa ithare ria keri ria tabarira ya gukenga na muthenya wa muthi twina mugeni ugwitwo Neri wa mami na
rugano rwake nira makiando ingi muno makona ai nangĩ makarigwo kana hihi noguo no tondu haha ciũria iria ciothe ũngĩenda kũmũria no ũmũrie nĩ kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television no nake nĩ njũĩ no arĩtũhe hihi namba ya thimũ na agĩtwĩre kana agĩtũhe page yake ya Facebook no mbere ndaya reke njokererie kũrĩ we nĩgetha athiĩ na mbere na tũigue harĩa wĩini wake ũgũkĩra mũndũ gwĩtwo Neri rũgano rwaku andũ mangĩkuona ũguo ũgĩthiĩ na bararĩ matingĩtĩkia tondu ona mundu gwitwo wa Karura aroria atiriri ai Neri ina manio ndatuika house girl ni wa Karura ndatuika house girl na tioro wa kuigirira na niturenda kuigua atiriri tondu nigukwirite nitukwaria horo wa rwimbo ruru reality ri ona tutakinyite wini-ini waku ri ni tondu ndikwenda turiganirwo ri nigukwita ni gutariria mwiroreri niki giatumire wine rwimbo urwite reality rwimbo reality rwokanĩire na situation ĩrĩa ndageragira tondu hau before reality niyo ndamenyekire nayo no ndainite rwimbo rũngĩ before reality ndainite njehereria gĩconoko na rwimbo rũu ndainire tondu wa mathĩna marĩa twarĩ namo na kũringana na maũndũ marĩa twageragira na ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno tondu nĩ akĩnjehereirie gĩconoko na akĩanjia gũcenjia mũtũrĩre wakwa through mũtumia ũcio atũmire kwĩ my mom oke atũsponsor tũthiĩ college na hau niho ndainire nyonete Ngai reality tondu ni ndamuonire ihinda riu na ndaturaga ndimuhoyaga ngimwira nini ndikwenda guthii na mbere na gwikara muturire uyu turaikara niguo hau niho rwimbo reality rwaumire koguo wonire tari kiroto kioima tondu uma wira wa nyumba na waigua ati he mutumia wiharire go sponsor koguo ona rwimbo rugioka thiini waku ati ninyonete Ngai reality na tatwire atiriri rwimbo rũu rwa mbere ũkĩambĩrĩria rũu wagweta rũu rũtamenyekire rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagereire magĩcũngĩrĩria nginya ũrĩkinya handũ ũtuĩke atĩ nĩ waina maũndũ marĩa ndagereire marĩ kunyararwo maybe itũra-inĩ tondu wa mathĩna mema gukorwo akiruta wĩra mũritũ mũno guturera na nĩ gukinya handũ nginya ngeje kuruta wĩra wa house girl ngeje nginya guthambiria andũ ngari rũcinĩ guthambia ngari ndathambagia ngari cia my boss very early in the morning thaa 11 maumaga marĩ arimũ by 6 magĩrĩirwo gũkorwo maumĩte rĩu by the time ndarĩ heho-inĩ ngĩthambia ngari rĩu maũndũ macio nĩ matũmire ngĩe na ruo rũingĩ mũno na hau niho rwimbo rũu rwokire mangĩra Ngai maũnjehererie gĩconoko tondu gĩkĩ nĩ gĩconoko kwaria ma niguo na andũ aingĩ mũno nĩ maratũthekerera andũ magatunyarara matingĩtũhe gĩtĩo na nginya rwimbo rũu na Ngai agĩcokia mahoya makwa nĩ tũkĩrĩu haha nĩ waina rwimbo rwa mbere na nĩ wacoka waina rwimbo rũrũ rwĩtwo reality wonire mũtũrĩre waku wambia gũthiĩ atĩa muturire wakwa no anjirie gucenjia ni ndonire no wacenjia tondu hiria ndagweteirwo tu thimu-ini ni nguthie college undu itecirĩtie meciria-inĩ makwa ngiona Ngai at least Ngai ni andirikana na hau niho ndagithire ngĩka ICT na BPO ni information communication technology na business processing and outsourcing undu ũrĩa itecirĩtie gwĩka ndwarĩ meciria-inĩ makwa magũthomera kothi teyo niguo no ndathomera kothi teyo hau niho Ngai ahingũrĩire mĩrango tondu kwĩragwo atĩ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera gũkũrathima ni meciria-inĩ makwa ndeciragia nĩ ngĩka fashion design kana nĩ ngĩka beauty no ũguo hau tiho Ngai agereire tondu ũcio tiguo warĩ mũbango wake na ni ndarĩkia gũthoma nĩguo ndathire ngĩandĩkwo ndionire wĩra direct ngĩandĩkwo wĩra wa waitress town harĩa Highlands ngĩruta mĩeri tetatũ wendetie Highlands njeretie Highlands house yeah rĩu hau niho twathire tũgĩcemania na customer ndacavaga mũno wanyendete na customer ũcio nĩ wanjĩrire atĩ ũrĩa onaga rĩ nĩ ũmenya rĩu nĩ ũkũrora mũndũ wone mũndũ titarafiti haha ena itĩo ciake na nĩguo anjũririe nĩkĩ wĩkĩte nĩkĩ gĩatũma ũrute wĩra ta ũyũ na ngĩmenya niĩ ndekĩte course no rĩu course ĩyo ndirona wĩra na akĩnjũria nĩ ĩrĩkũ ngĩmwĩra akĩnjĩra ngamũrehera maratathi tondũ hena mũrata wake oĩ arutaga wĩra wa ICT nĩguo rĩu hau niho ndamũreheire maratathi akĩaria na mũndũ ũcio na akĩhe internship after kuhe internship ndeka wega akinyandika wĩra yeah na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩrutaga wĩra wa nyũmba ndĩthambagia ngari hihi ũrutaga wĩra ũrĩkũ ni hau niho wĩra wakwa umĩire tondũ ndarĩkia gwĩka kĩrugũrio kĩa reality Ngai nĩ agĩũkire kĩndathima na ngĩona at least mbeca nini cia kũhingũra wĩra wakwa ndandĩkwo for 1 year
wira wa computer ni ndahingurire wira wakwa wa computer. Ndu no wahingurire wira waku wa computer. Ucio niguo ndutaga. No muthi uyu noguo urutaga. Koguo niri wa mami. Thutha wa kuma kwandikwo nyumba ena nduka yake ya computer. Ndira nduka yake ya computer. Hena andu rume ha na merirĩria muno ma fashion na beauty bado ndina nduka ya nyendagia nguo na cosmetics. Ndu he andu ni ta kuga atiriri uria ndiranyita ni atiriri tondu ndukihingite wira ugioka guku ri ni ta kuga riu wi mwandikani. Ni nyandikani. Tatambura ruti akwa wira. Ndirenda kugeithia Shiro, Magi Shiro. Cio niwe ukoragwo haria wira-ini wakwa wa computer na Joyce Wangeci akoragwo haria Ngong Road wira-ini wakwa wa nguo na cosmetics. Ndimendete muno tondu nimanyitagirira muno na marutaga wira merutĩire na ndingĩringire tu ko ndimandĩkĩte wira. Ucio ni wira muiganu wa gutuma mundu ende Ngai, ni wira muiganu wa gutuma mundu ature kwa Ngai na mundu ahonoke na mundu amenye atiriri ona kiambiriria giaku kingiko gikinini muthia-ini ni guthegea ugathegea. Ni tucoke wini-ini mundu gwitwo Neri waiga warutire Ngai jehereria giconoko ugicoka kiruta reality thutha ucio warutire rwimbo rwitagwo atia? Thutha ucio ndarutire rwimbo rwitagwo maintainera. Ngai maintainera tatũtarĩria hanini uria wendaga kuga. Maintainera kirathimo na ruo rwokire after Ngai kunjehereria giconoko ngimuone reality akindathima na tondu he irathimo ciukaga cikauma thutha ni kieha cigoka andu magakukirira cigoka cigathira. Riu niho nderire Ngai maintainera irathimo ici tondu ni ndikenda guconoka ringi na ndikenda gucoka haria ndari mathina-ini na no rwimbo rũu rwokire. Ngai maintainera na kuri andu metereire muno ona makĩigua mũrũri uyu tukenda utuhutirie o hanini tu nigetha acio marenda kuigua ukiina makene. Okay, karibu. Ngai maintainera kirathimo giakwa giki we waheire na ukihumba riri niguo andu manyona makona wega waku makona ria wikagira aria makwihokete. Wow, thank you muno na Ngai ni akurathimite na thauti njega na thutha ucio wa kuga kuhoya Ngai akumaintainire ni wonete ciugo icio ikihinga? Ciugo icio ni hingite biũ tondu andathima ri ndi ndacoka na thutha ni nyonaga wagithii na mbere na kundathima tondu wona ndahingura wira wa computer hau noho ndirokire ndirahingura wira wa beauty na kwendia nguo. That means Ngai ni ara maintainire kirathimo giakwa na ni arathi na mbere na guthegeia ni arathi na mbere na kuni expand. Riu rĩothe ingiuga no njokeirie Ngai ngatho makiria. Thengi muno thutha wa kuina Ngai maintainera warutire rwimbo rwitagwo atia? Thutha wa kuina Ngai maintainera ndina album njeru iretwo Kamucemanio na rwimbo rũu nĩruo rweru biũ. Kamucemanio naruo Ngai maintainera irathimo andu ni mahurire muno ngikorwo ndina mbara nyingi ngikorwo andu ni maranjukirira ngakora nginya ngaga reasons cia niki kiratuma andu manjukirire muno. Riu niho ndainire rwimbo rũu rwa Ngai rwa Kamucemanio naruo rugaga Ngai ni egukurathima nginya thu ciaku iria cigukagirira cigakuhura mbara ni ciriita Kamucemanio. In short cigecokera cigakinya andu ciecokere cione citiekire wega. Ni kwenda twongererwo o ndagika imwe tu ni tondu Kamucemanio ndiruo tukurikia naruo no hena rwimbo rungi ureta mucara. Hihi niki kiratuma woinira mucara? Hena rwimbo rungi rwi hau Kamucemanio-ini ruretwo mucara na mucara naguo ndawine ni tondu ni hari ndainire tondu o undu uria wothe wikaga niguo ni hari mucara waguo na nie ngikorwo ni ndarutire kuria ndathire kuruta wira wa house girl agikorwo ni ndarutire wira ucio uru agikorwo ni ndaroraga ciana cia mutumia ucio uru agikorwo ni aheaga wira ngaga kuruta nikuo ngiari na mucara ucio ingionire ri ndungiari mucara mwega kukorwo haria ndi umuthi ri tiho ingiri. Thank you mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na ni ngwiraga ati tabarira eno ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi uri umuthi uyu Ngai noke agucenjerie muturire waku uke reality na thutha ucio acoke akumaintainire kirathimo na ni tondu wa gukorwo wi mwihokeku no akorwo agikuriha mucara. Reke twambe twirorere rwimbo rwitwo mucara ni mundu gwitwo Neri wa mami nitugucokereria. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya we uthiite na mbere kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gukenga tukiinikĩrĩria wiki
nä njå nä wona atä nä twainäkä wiki na style ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo nĩ rwa mami nĩ rwatũma andũ aingĩ mũno mende na meĩtĩkĩre na mũndũ amenye atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ warĩo angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega na angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtarahĩngĩca mũndũ kana kũrehe umithio kũrĩ andũ ihoya rĩu no nginya Ngai agakinyanĩria. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ we ũremenaga nĩ njũĩ nĩ watiga kwĩmena, reke he kanya gaka mũndũ gwĩtwo nĩ rwa mami nĩgetha hihi atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico tondũ nĩ njũĩ ena kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ gwĩtwo nĩ kwĩna mũndũ ũrakwĩrorera hihi nĩ agĩrĩire karũgano ta kau gaku kana karũgano gathiĩte gũkuruhana na ta kau, hihi mũndũ ũcio rĩ thutha wa gũkua ngoro rĩ nĩ atĩa ũngĩmwĩra? Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ ya ũkenga ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩroreire. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre angĩkorwo nĩ ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũreka ndũgakue ngoro tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũkagirĩrĩria kũrathime, na ũndũ wothe ũreka wĩra ũrĩa wothe wĩhokeirwo nĩ Ngai ũrute wĩra ũcio na kĩo na wehoka Ngai ũtũũre ũhoyaga wĩhokete Ngai no mwĩtereire na Ngai no arĩũka gũkũrathima na ndagagũconora. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Neri, nĩ ciugo njega na cia goro. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa andũ maroria nyĩmbo ici njegwa cia Neri mũndũ angĩciona kũ? Nyĩmbo ciakwa ũngĩciona YouTube search Neri wa Mami na no ucione Facebook bado no follow my Facebook itagwo Nelishiko search Nelishiko nĩ ũkũnyona na hau nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa na no wone na CDs no uthie kũrĩa Simba Center nduka ciothe cia music nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa kũu nĩguo. Na tũkĩrĩkĩrĩria kwĩna andũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana kũrĩ andũ makoretwo makĩenda nyĩmbo ciaku magatuĩka macambĩki maku magakorwo magĩsupport wĩini waku, acio nĩo ndĩrenda kũhe kanya gaka othe ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho nĩ tondũ wa kwenda wĩini waku. Wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnginyithia haha ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo. Ngwenda kũgeithia my mom ekũrĩa Westlands Naivasha Road na my sisters Shakita Minaj na nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Shakita ani ndikendete mũno kairĩtu kau Shakita geithĩke nĩ kangenagia nĩ gatũma ũndũ Facebook gakena na kena kĩheo kanyitĩrĩrwo. Thank you. So na my sister wĩtagwo Nancy Shiko na ũngĩ wĩtagwo Joy nĩ ndĩmwendete inyuothe mũno tondũ mũtirĩ mwandekia nĩ mũhoyagĩra na rĩrĩa ndĩna ũndũ mũkoragwo mũrĩ mbere ya kũnyita guoko. Mafans makwa mothe arĩa mendete nyĩmbo ciakwa ndamũgeithia na ndauga ndĩmwendete mũthi na mbere Ngai wa muoyo mũrathime. Aini aratakwa nĩ gũgeithia wa Karura nĩ gũgeithia Joyce Rongo nĩ gũgeithia Mary Lincoln Nancy Chege na aini arĩa othe manyitagĩrĩra wĩini-inĩ wakwa nĩ mendete wĩini wakwa. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Thengiũ mũno na tũkĩrĩkĩrĩria kanjĩra atĩrĩrĩ wĩna kaũndũ ũngĩenda tondũ no wende arĩa mendete wĩini waku mũkorwo mũkĩrathimanĩrio hamwe, hihi nĩ kaũndũ karĩkũ kau kageni ũtũbangĩire? Ndĩharĩrĩirie igongona inene mũno kũrĩa Blue Springs harĩa Thika Road rĩa kũrugũria rwĩmbo rũrũ rwakwa rwerũ rũretwo mũcara hamwe na kamũcemanio na rũgakorwo mweri 17 Sunday ĩno yũkĩte harĩa Blue Springs kwanjĩrĩria thaa 7 cia mũthenya nginya hwaĩ-inĩ thinacara na nĩ ngakena mũno moka mũnyitĩrĩre mũgoka tũgoce Ngai hamwe tũgakorwo na aini aingĩ arĩa mwendete Beni nĩ magakorwo kuo Makumbi Pilot nĩ agakorwo kuo ngakinya tene tene Alice Kim Shirwaji P Joyce Rongo arĩa othe mwendete ine gospel na nĩ gakorwo na media personalities othe magakorwo kuo na Ngai wa muoyo nĩ akamũrathima ndamuona nĩ ngakena mũno tondũ nĩ ndĩmwendete kana tĩre. Thengiũ mũno kũu no nginya tũgoka kamũcemanio kau nĩ tondũ Ngai akũrutĩte araya na no nginya tũke tuone rĩu tũtegũkuonera TV-inĩ live nĩ ũgatainĩra nyĩmbo cigana ũna? Nĩ ngaina nyĩmbo cigana ũna tukahũrwo ma selfie so mũtikana tĩre mũgoka tũgoce Ngai hamwe. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wenda gũkũnyita we kana gũkwaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe rĩ hihi angĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ ũngĩenda kũnyita twaranĩrie, mũndũ ũngĩenda kũnyũmĩrĩria, mũndũ ũngĩenda kũni support ngũmũhe namba yakwa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 298
471 0724 298 471. Iyo niyo ngenyita nayo. Thengio muno ni wega ntondu ni gutirite Facebook eguthi andike Nelly Shiko ni egukuona hau. Twitter Nelly Shiko, Instagram Nelly Shiko. Thengio muno ni tondu wa andu aria matwenda muno na matwirorera na njira nene muno tiga ni mahinda na mathano tutambure andu nginya ona tutingihota kurikia kumatambura tondu ni andu aingi muno no maigue mari atambure ona hari mundu ukunjirite ati ni wa gikundi kiria anga marahariria igongona baguo ri andu aku group ya WhatsApp onao andu aku group ya WhatsApp gwenda kumugeithia muno ndimwendete turi murugamite nani biu andu aria makanyitirira kuria magakorwo tugitongoria na igongona aria mabangithite igongona Joel na Ashiro Ngai wa muya murathime muno ni ningenete ndina ciugo cia kuigana ni tondu mutire mwa rĩrĩa yothe ndĩramubatara nĩ mũkoragwo ho kũrũgama nani muthi na mbere na kunyitirira nginya muthenya wa Sunday na muhoere muthenya ucio muno tondu Ngai niwe turabatara goke mugeni wa gitio na akinya tene maundu mothe ni makagirira. Thengio muno mundu gwitwa Nelly nie ndakena muno na ndona nĩ ndigwĩta o rĩngĩ. Thank you. Nigoka ona thita no goka na reke njokire Gikuyu TV yothe na fraternity ni undu wa kunyita ugeni ngatho nyingi ni tondu ti kundu kuingi mundu anyitagwo ugeni na mukahe kanya ta gaka Gikuyu yothe Ngai wa moyo amirathime na andu othe marutaga wira na ni tumwendete muno tondu ni mutunyitagirira muno winyini. Thengio muno na Ngai akurathime Ngai arathime winu waku na makiria muthenya ucio wa Sunday Ngai agakinya mbere. Thank you. Ngai akurathime ndakena muno Ngai akurathime. Karibu mwiroreri tukakena na tugacokia ngatho ni tondu oguo wetikira gutuhe mahinda na mathaa maku Ngai wa moyo arokurathima na agwike maundu mega ma utugi o toguo twakirwo ni Nelly wa mami tugacemania kuria Sunday Blue Springs Hotel kuria hall itago Arena nigetha tukorwo tukimunyitirira ni nyendete andu aria manyitagirira iheo ni tondu hindi ira uranyitirira mundu ukoragwo ukihanda kiria ukagetha muthenya wa rucio no ukorwo nawe nduri muini no ukorwo na ciana ciaku citinaga no wega unyitirire uyu moraina ni tondu thutha wa kumunyitirira mbegu iyo no ikamera no kagetha gikindu kinena nene nie ngetwo Makumbi Pilot ngirora mwena uri ungi Sunpark Mukenya aranyonia ni hinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nake akorwo akiingira mitambo-ini handu-ini ha Sunpark Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri tucoke gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday rucini thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga Sunday edition ugie na miaraho miega tukwendete bye bye. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgikuyu.